Mwiroreri wa Njata TV nĩ twagicoka rĩngĩ tondũ nĩ ngũkwĩte rĩrĩa mũndũ ekaga nĩwe weika rĩrĩa weka ũru we nĩwe weika nĩ ngwendaga gũthiĩ na mbere na kũmũririkania o ũrĩa tũkwarĩtie ũhoro wa hana kairĩtu gaitũ kega ga gũkũ karĩa gagakorwo na kĩrugũrio kia VCD ati ni ũrathimaga kũrĩa Bruce Spring tarĩki 5 na no mũhaka tũgacemania nawe we mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njata TV na Njata FM tondũ rĩrĩa mũndũ ekĩte wega nĩ weka ndĩrenda mũgoka tũrathimwo twĩ hamwe tũkĩrũnci nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩyo Mwangi wa Kanopi we na ngurubu yaku na macambĩki arĩa mũkoragwo nao tafadhali nĩ ngwenda tũgacemania Bruce Spring tarĩki 5 icio gũgakorwo gwĩ Sunday kwanjia thaa 7 na mheshimiwa mutarajiwa Kim tukienda kũriganĩrwo atĩ tondũ nake nĩ ararugama na kũrĩa Gĩthabũko-inĩ ward tafadhali onake nĩ ngamwenda kũu getha tũgakorwo tũkĩaria hamwe Gĩthabũko-inĩ kũrĩa onake nĩ atwĩtie nginya nake special request Wale wako keji tuone mbusanga ngoge tueka wenda jero no keli oneli kokeana amatato siaro iruna gezora yaguria makaliria ingera enda padi yaguria magodegia ingera na wekarele you come akarwatara neirio you come akaratara neirio come waitueka ekoika tata moisingi nyama yaro makubegega yakusia mere mwari mweginya kwa nyunge ayo kekaura wako gaswikare subita muko yaro timandiko imarayiga udaria ore hitiare tigidana giamedaine you come akaratara neirio you come akaratara neirio come yene gorigo nena nyinge dariri anasiana naitiare damaetia maetia ani makua dekaria gakagora diga sokiana guvani gugu dirasira adiegu ina vega muri moyo ndotigagio hana moa ibagase yusure dio come akaratara neirio dio come akaratara neirio dio come akaratara neirio come Twiraga menyerera mbembe nĩ ndoge kũiguaga kinya kwanyu oigire nĩ kuoya atĩndũ rĩna mũria matacu mbei ya mathino thĩinĩ inĩ ciothe no rĩmu ciũte kwenda nogawa mĩaka na magorwo na mũciari gĩthiũ kame akaratara neirio gĩthiũ kame gĩthiũ kame pop you come akaratara neirio come yeke koiga data moisingi nyama yaro makubegega siakusia veri mweri mwenginya kwa nyunge ayo gekaura wakoga ikara sumita muko ya wadoti mandiko imaraiga udaria ore mitiare tigida na giametaine you come akaratara neirio come akaratara neirio come ngorigo neza nyingi ugetuma tore woni thutha ya kamengia tejuga o sigo
Leta, veka, veka.
Endereare siriore kavegai Nago karare siriore kavegai Nane kya ede siabeage kavegai Vekavega kimanyagore kavegai Nane kya ede siabeale kavegai Vekavega kimanyagore kavegai Kamau kavegai Devai kakabiaga kavegai Kamau kavegai Dimundo kavegai Atendo e vamos Dimundo kavegai Kabianga kavegai Kananinge kaurui Kanapopu kavegai Kanaona kaurui You do me, I do you. You do me, I do you. what? Yeah. What? Que ora mundo sindano ende kya kora kora siriare kavegai ana no kora ende are kavegai ende ane gwa kora gwa ge kauru nare are siriare kavegai no kora ende kora gwa ge kauru kamau kavegai ai kana mogi ve kauru ai Dimundo kavegai Navegai kaninge kaurui Navegai kanamoaki kavegai Navegai kananinge kaurui Navegai kagetare kavegai Navegai kananinge kaurui Navegai kanadiamba kavegai Navegai kananinge kaurui Kanyina kani ni kairetu Gako ani ani de moge Ya wanyanda gane doi Tana menyawa ganu moinge Kanyina kani ni kairetu Gako ani ani de moge Ya wanyanda gane doi Tana menyawa ganu moinge Ewa Twisted. Covioria, covioria. Madani yake ananewaya Igekoni aja ikendo Ogana kama gobi makuo Kahani anakewe mwire yetu Madani yake ananewaya Igekoni aja ikendo Ogana kama gobi makuo Kahani anakewe mwire yetu Iyema Kemenya newa ikakonge Datura na koro yakwa Digako nani andalire Eya wadigire ngekwaga Kemenya newa ikakonge Datura na koro yakwa Digako nani andalire Ewa Samania vito te iguale
Twarekanĩire kaba wendo ũkĩnjanarithia thutha-inĩ na nĩngwendete haga nawe mũcemanio witũ ta ithuerĩ twarekanĩire kaba wendo na thutha-inĩ na nĩngwendete haga nawe Jesu ne wasiama, Jesu ne wasiama, maondo mageni manene. Jesu ne wasiama, Jesu ne wasiama, maondo mageni manene. Jesu ne wasiama, Jesu ne wasiama, maondo mageni manene. Jesu ne wasiama, Jesu ne wasiama, maondo mageni manene. Gĩkanoga ngoro mũgũnda ũkĩrĩma ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Gĩkanoga ngoro mũgũnda ũkĩrĩma ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Ũgatigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Ũgatigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Gĩkanoga korwo mũgithi ũkĩũragitha ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Gĩkanoga korwo mũgithi ũkĩũragitha ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Ũgatigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Gĩkanoga korwo mbathi-inĩ na ũkĩinũka ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Gĩkanoga korwo mũgithi-inĩ na ũkĩinũka ũmwe wanyu nĩ agathiĩ nakĩo rĩo gĩatigwo. Ũgatigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Ũgatigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Jesu nĩ wasiama Jesu nĩ wasiama, maondo mageni manene. Jesu nĩ wasiama, Jesu nĩ wasiama, maondo mageni manene. Kanitha mwĩthagathage Jesu witũ wanjirie gũkinya. Nakĩo rĩo ũkomete ataro nĩ araure meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ikĩharũrũka tũinũka. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona Jerusalemu ikĩharũrũka tũinũka. Rũritũaga rĩrĩa mũndũ anjirie gũkinya. Mathani nĩ ndakũhoya we hinya wa
gutorania ndirona Jerusalem ndirona hallelujah ndirona Jerusalem iharuruka toinuke ndirona Jerusalem ndirona hallelujah ndirona Jerusalem iharuruka toinuke Satani no koenia one thino te ukwagirira ndirenda gukwira wikare ta wikarire maguru ndirona Jerusalem ndirona hallelujah ndirona Jerusalem iharuruka toinuke ndirona Jerusalem ndirona hallelujah ndirona Jerusalem iharuruka toinuke shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yes, sir. Ndirona Jerusalem, ndirona hallelujah, ndirona Jerusalem. Iharuruka toinuke, ndirona Jerusalem, ndirona hallelujah, ndirona Jerusalem. Iharuruka toinuke. Urata tigwana, tado kaigwe oru mwena. Twatigana mere tingoro, urata tigwana. Kaienda na sore nana, kaienda na sore nana. Twatigana mere tingoro, urata tigwana. Kigwa kiare kia kuma methuka, kigia gaku no no kuvuta. Itu ni okorereire wendo, no kio talenda nie nyinuke. Muthenya na ugakinya, gweterera tiko inaina. Ngai enda na turi onana, Ngai enda na turi onana riki. Twatigana mere tingoro, urata tigoro. Mutho ni urikagia ngarigwo ni nguga atia twakirikia na tugati twatigana mere tingoro murata tigwo wega Poko ngoro citirio hamwe. Yes. Twatigana mere no tingoro. Yes. Na leo waigua twaigua guo mwiroreri ukamenya ati nema gutigana turatigana na gutigana ni kuri ruo na ni kuri kuigua uru no tondu mathaa namo makiragwo matietagirira muthamaki magikinya atiri undu tangaja twagwitikiria ukome na ithu tutume thabari ya guthie no tugakuririkania muthenya wa Friday no tugakorwo haha ni undu wa tafarira ya Mugithi Live we ugututumagira ndumiriri nguhi ngatho cia mwanya cege kuma Longonot thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku Kinyanjui kuma Kagwe thengio muno udana ugetagwo atia Mwangi kuma Nanyuki thengio muno Shila kutoka Mbere South asante sana reke nginye ndumiriri hau Njorone Nicholas thengio muno ni ndu wa ndumiriri yaku Kariuki kuma Gatanga thengio muno ni tondu wa inyuothe mwakorwo mugitutumira ndumiriri nguhi ngatho cia mwanya ni gutwikaria na gukorwo mugikara hamwe na ithuĩ muthenya wa Friday mugatigirira ati hwaini wanyu ni wagirira otoria witu wagirire gikiuma gicunje kia mwisho gia tafarira ya Mugithi Live tumana mundu ugwitwo wa Muthoni Ndio haha de live and direct. Ha weka niwe weka kana kimundu kia wana ndigo gikwira ni ugukorwo kiwona na ni wawona Kapianga weka wega ni wewe weka na ona weka uru no wewe weka Thengi muno ni guthaka request iria ciothe ugukoragwo ugitwo mundu gwitwo wa Muthoni ni tuma nginya na Eddie Mondo umuthi ni tuma nake na ni atigirira ati ni akorwo agikunyita na njira njega muno nake no athaka request ciaku uguo ndina Martin wa Rumbuyo na njira njega muno makiria ngigutha marefe ngwiciria no makene muno makiria
Yes, thengi muno Edi mundu ni majetaga Wangari wa Makumi mundu utari makoro ona mahati dimari gatho cia mwanya kimundu kia wana ni enda muno kunjeta kapienga tugacemania muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya muthiririko wona ciehanda thaa 7 no kwa ihinda riri ngakwendera hwaini mwega tucemanie thiini wa tabarira ya Mugithi Live muthenya wa Friday.